Kanitha-ini wa miiri mathira kaunti-ini ya Nyeri ni kuo Muthikabu munene Anthony Muheria amukirwo ni Muthikabu uria urehera wira Peter Kairu na etikia a kanitha uyu wa Gatoreki. Muheria aumagaritio ni hamwe na angi aciari ake na etikia a kanitha uyu kuuma diocese ya Kitui kuria akoretwo agitungata kahinda-ini ka miaka 8. Muheria uria riu niwe Muthikabu wa kanana wa diocese-ino ya Nyeri riu etereirie kwamukirwo ruciu ruru thutha wa Kairu kuheo retire no wa miaka 75. Peter Kairu atungatite kanitha uyu kahinda-ini ka miaka 33 miaka yake kenda ya muthiiri guku Nyeri. So with joy and with a little bit of sadness as well, we come to celebrate the day. But the Lord is both the cross and the resurrection. We are together to uplift our people, to continue preaching the message of Christ, namely peace. Muheria wa ukuru wa miaka 54 ambiririe wira wa utungata kanitha-ini uyu mwaka-ini wa 1995. Muheria uria waciarirwo kaunti-ini ya Murang'a agithingatithia atongoria a kiuteti guthingatithia thayu mwerekera-ini wa githuurano kinene giukite. Our conscience has been sold to greed, unfortunately. A lot of self-concern of our stomach, of our individual gains, and we've forgotten the common good, the love of others, the sacrificing, laying your life on the ground so that others can step higher, not stepping on other people's back so that you can be shown. Ningi niranire gutwarithia haria Kairu aratigireire. Na ngiu ndahuruka ndikaga atia. Ona yethe kiona kaida kaige ga kuhoya. Kumuhoera na kuihoera aria angi na micii na burito wa Kenya. Oya. Na ndikoigwa mbathi cieva. Na ari njira ya kumugira uhoro etikia aya a Kitui mamuhekeo giki gia kiondo kumumagaria etikia guku kaunti-ini ya Nyeri na makimunyita ugeni. Ona maundu maria mothe twikite ri kwambira miceni njeru more than 20. Tukoria Ngai athie na mbere na kumumireria na kumuteithia na kumuhe hinya. Ni uthi na mbere thiini wa ikiro-ini nyingi na ni tukuigwa twina ngatho muno. Anthony Muheria kuoerera kuuma kuri Peter Kairu aroerera kuuma kuri muthuri ugutura aririkanitwo na njira nene ni etikia a kanitha uyu to guku kaunti-ini no ya Nyeri no guothe bururi-ini. Wafata makiria ri thayu uria akoretwo agithingatithia kaunti-ini no ya Nyeri na guothe bururi-ini. Grifuatera Inooro TV kuuma miiri kaunti-ini ya Nyeri ritwa kuna masharia wa Gashuru.